karivie kana yumagarie na ndikunye niole wona ngare kineo ulie karivie na yumagarie na ndikunye oenderea umutiganirie ogwanyendire ani ndamwenda ugukiumatea oenderea umutiganirie ogwanyendire ani ndamwenda ugukiumatea mogurugusu ona gotweka kweriro gotire jamba ya mwero mwe Atake Jose Katumbide Namogidho Inoro TV Inoro FM Haya Maiwa charete wajiko Charete Nikitosha mboga nikuvutia waya Nikitosha mboga nikuvutia waya Enda kinyamba ine ngoweda Na kinyamba ine ngoweda producer Barakis Kaya tunega kinya kadansa Tafunda Ndingetekera mbia siakore hanyo Mana siongore here uba salumi onanda divito ne pala kwe umazuti ne gwango twarende ti magagibu rekenya betinange makara Go bounce rekenya betinange makara wacha ni chuma nikitosha mboga nikuvutia wale Kenyamba jinanga makara Kenyamba jinanga makara Dakinyamba inego wala Kenyamba jinanga makara Iye kai koko kwena mwaki Niki Atere kuna kitu sitakubali kukopi hapa kule I will not agree. Who is copying who? No Buraki Ginya microphone Ya, ama ni mimi. Nikitukate last Friday hali ready. Haya, next Friday tuvae nini? Kila green illuminous. Mko fiti, mnakaa very smart Hata mimi nakaa smart. Jipigieni makofi kidogo madansa. Thunder's family. Thunder's family. Hi George. Niko fiti Joy. Niko foa. Unakaa fiti. Niko foa. Unabadi twikirage holiday. Twikira ona gakiro. Kinya tumajithia haha mbere. Aho mbere no ginya tugacinithio korwo mwaki urakana ugakana ginya na kuu thutha. Karibuni sana murari wa Inoro TV. Wanatuthikiriria gwaku mucie thiini wa Inoro FM. Karibuni tena sana. Thiini wa mugithi wa muthenya wa umothe, muthenya wa Friday tariki 4 mweri wa Mwari wena yure mutongori wa bũrũri agithiũrũrũka gĩcigo gĩa Mount Kenya. Githĩ tiguo? Kĩrĩguo. Akenire. Oĩ no wega tũgagĩciaragia. Senator oigire kũrĩa Nyandarua mararĩhĩtwo okũgereria ũ? Orais. Karibuni sana ikaria Nyandarua. Murang'a County ni okite kwanyu andu a Meru muthe mwatirine nake ni tutirine muthenya wa umuthi kana utuku wa muthenya wa umuthi nginyagia kiroko ririkana muthenya wa umuthi na ndagitari akorwo imurwaru tumandumiriri nguhi na wandikirwa hari o haha oguo ate ndagitari ni ala tukire ndagitari okorwo imurwaru andika ndumiriri nguhi utugire ndagitari ugiende ndagitari akurigite ku kuri wa Facebook Tuko live na togo wika kore mwena wa YouTube tuwe live Inoro TV na Facebook tuwe live Inoro FM ngozi twarita mwana ke witagwo Gordon ithano yandete ka ila kwa bako yuga kana wasini situ form kabisa si form tuko na Pipi Solo Kenny Kadarama tuna Tony pianist nisikie kidogo kama tusikie uno le comode
Tuende kipepeo. Jose Chameleon. Pipi Solo. Hiyo imenishinda leo. Wadikira ya Inoro FM, tunarudi kwa meno wa Inoro TV, Facebook Live Inoro FM, YouTube na Inoro TV. Tunaenda Inoro. Wacha nisome comment 2-3 nione mnasema ni gani? Mnasema ni gani? Shida. Shida. Wacha nione comment zenu. Watu wa Facebook hawajui, watu wa YouTube hawajui. Hiyo ni gani? Onanilokena mira kale jo saka tutura. Ane maikiroa. Hiyo ni gani? Ati hatuelewi, hata sisi hatuna maoni. Ai. Adwa YouTube live tu, Inoro TV YouTube live. Wacheni makelele. Kwa kuna mtu amejua. Inoro FM Facebook live ate toxic. Facebook wewe unapatie kwa hii gwa isi gai mwathani. Ye. Rubero wenu igwa toxic love ado. Toxic love. Imagine. Tumatutore kodi gitagwo break na rubero mwe rwa gathenge. Yes. Rwa gathenge rumwe. Ini. Nekirera gathenge tiga kenwa keinge. Neturashokereria mwirori wa Inoro TV na wiratuthikiriria gwaku muci thiini wa Inoro FM ya coming back na mundu gwitwo Dr. Gathenge. Agikorwo wena murimo wothe twandikire comment kure mwena wa Facebook live Inoro FM, twandikire comment kure mwena wa YouTube Inoro TV. Twire Gathenge kwenda kurigite na rwimbo ruriku. Ithe ti sawa? Turuka mundu waka gatike kuhe dawa no gakuhire rwimbo. Twende sana. Yes sir. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte
kana wewe diaspora ona ikundi iria ciena kagina cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Ni mwathani unjekeire u matuko-inĩ maya ni anjekete wega na kanjehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia gĩkĩ tarĩki 3 na mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tuheo kiugo kia muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Wainga ahũthĩrĩte andu akiuraga kĩheo kiu kĩarĩ thĩinĩ waku. Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ agũkĩhingũra mbĩrĩra nĩ akũriũkia kĩheo kiu. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ nĩ Ngai wĩiguage nĩ ona gwatangathwo atĩa Ngai nĩ arĩtie nĩ kũngakinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Guess what? Tumekana fi netawakinya. Anguka na. Hold raina musie. Akufarju. Akila mtu hapa ndani. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukana na woko huo. Mwena wa 254. Nedashi mwaki. Go that tell. Each and every Saturday shikwe hada dinashara na rudhugoko kwa session your number 1 TV station. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Magia mafuti tore na todome irera geraro koinene ka koigana irera geraro koinene ka koigana mami DJ Mac George in the mix baitolere aga no kanwa ke areta ke awanekera ida nikinyu entore ora gerira geria Johnny Wajemi ida nikinyu entore ora gerira geria Mononia do mami, okay, omerelia monawe oketegai. Jagudere magone mogongore utore agima. Jagudere magone mogongore utore agima. Baitore aga no kanywa ke abedaga. Ke awanekira. Ida de kinyu etore rya merira ageria. Paulo Wajemi. Ida de kinyu etore rya merira ageria. Samboro Chapa ya vera Yemi sialiro maitosi umaga na mosire
matuoyagira muno na Ngai aturathime nake Ngai ndaigana gututiganĩria tukiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ tukiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ mami maitũrĩriaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩonekĩra ihinda nĩikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩrigagĩria kamwana wa Jeni ihinda nĩikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩrigagĩria Jackie wa Ecos Egio Muthuri Inoros Finest, DJ Mac George Sapiri. Oh, nikure. Nikio ni menyerete gwikiro kuchu Sokera regede. Elio wekio guo. Njave na igoro neo. Sawa Kenya. Marande kuona ndeo sawa. Ine narunga ino menyereire oega. Merage. Ogwo mekirio sio tiendo. Nende maire wanjave na igoro neo ere. Haya, karero wakwa runa ruo mundu witwa Makitojo. Ukaha my love. Kaha na microphone ngufundithie wika kaundu 1 2 1 2. Oh duma. Okay, no sawa. Yoke nayo. Iyo hudhire no ya mwini. Ugikina. Bas. Naona riu we. Ugiturehera gathenge na rwimbo rwake. Bas. Orangi uroge. Tondo ni urora thikure ugai. Ukwenda ruri kurwa gathenge. Oroko no karasi uturehere gathenge. Matuine ne gwitoi. Matuine ne gwitoi thothe piano ikiri sawa. Haya, mwini ucio tagwo Dr. Gathenge Junior. Twende sana. Na leo themari thini wa mutambo na wona tena sana. Gathozia mwenye muno makiria kuri mundu etagwo akerie mukure muno wa Naivasha. Niwe ndiretera maguthakire karumbo kau. Akerie wa Naivasha na kuona tena sana yori wa Kimende. Mundu gwetwa Mheshimiwa Wachira wa Iganja. Ithania muno kuri muno wa Njororo kona Nyandarua County. Matuine ne gwita ithothe no nginya tuthi. Turehere Dr. Gathenge Junior aturehere Gathenge Senior. Na Gathenge Senior very ready. Microphone ni no Gathenge Junior. Check. No kurora maodo. Tuthie. Tuthie. Maigai madani. Dr. Gathenge Senior. Oka baba. Microphone ni no. Oka.
igana we tiga we igore okwirwo we kuingai rune rore gogo inaga no kiugo kimwe kuri DJ Mac Jones ucio ni muthuri wa Sony we wina kiheo kihithite muno na gitura kihithitwo atene muthuri wao atene wao ni wandikite rwimbo rwa DJ Sony ucio ni mundu wina kiheo gitura kihithitwo ku yoko agetikana zoke okay Dr. Kadenge karibu sana baba tena okay Mac Jones getikana ngere mwingine Yitana uoko Rugamia wega Iguo nyone mbere Imahondo magĩ Imagũthia Etago Dr. Kadenge Dr. Kadenge wale wagonjwa ndio wakati sasa wa kutibiwa tole arasa kuenjoy haratoenda ide angai amwe na siali yako ama wehende kioka matigadero Mwasi wangu wa Kongo mamake abilia Mangesh CCTV Joseph Mbio munene muneshu Rose Karaoke mwasi wa Kobomo aya mamera kizazi we toinere nyimbo ilia oinagira naiwani Endelea mwane hoe utukizie Endelea Israeli
Mongo na majino mbele yake tugikuko yagira ni kumbeja wahota te kumuinira wigogo kai mutore kai vitu mutima ema kai mutore uri hatari bosi anga vitu ni gogona dele muyo wahota te kumuinira Osana wakutus anko kina kuna sana Madhyo wabeka Madhyo mwangi ni aje Unasikia huyo anabaka huyo hataona mbinguni. City Antona kuona tena sana Antomogo wage kabura wagare wa mwalimu sana wakutuzu makadams Ikua wabashi mambo baba, how are you doing Ikua
Wacha nisome comments mbele tatu tukisonga. YouTube Neynoro TV, Facebook Neynoro FM tuko live. Salimika sana baba Maika wa YouTube Ngidongo Joramu wake komba na kuona sana Samineri andika megue Aorometia we tekio Ewarekia kumuona Nakoera Ona waikopa Esiria na iroto Siake Ingere kokote Warekia kumuona Joy Ona waikopa Esiria na iroto Sophie wa GNM collection, how are you doing, mommy? PK wa msagoita moini. Yeah. Tikora kedona ke dia diro ke hena ni ago weda kurumani jena siari mange gona mali goma atanya tatuko ago diro kwa taibere arusi sokera urenge mange gona mali goma mashari atanya tatuko Amazaria Kavasi ya koro ni tokore ya ziaritaya pension ni kila kitu tutakula nato kutamusia oje vamos ziari toke sasa Wai botoka rumia dole ya itondire na banana Evana kore Kuna mata ile na papa Yonene aisa botoka ya itoya betiga mene Kunyo yote Ana wikire gikabu Ongera mone gokuwa ya Waimu kwere omeane Waimu Yona dieta No man Senator wa Dr. Edgar Thenge They know Neynoro TV, Neynoro FM. Good evening, how are you doing? Angai Double What can I? Only that did it away. Poker with the Avadaka. Okera, Kera, we did. The Tagari, Yaton. Okera, I mean, what are you saying? What? I mean, I don't understand. What are you saying? What are you saying? I cannot understand it. Oh, no, dear, Cha! Michael
Dogo na kuona tena sana. Washira Spotless Furniture Kidogo, how are you doing? Dario Kimo Super Waka Thambe Shamora. Yetore kiego ikarandia nawe. Nairobi Lumumbajeriko. Ado habe liko minena. Ukiandika marokiwa. Magodoma temani. Ukiandika marokiwa. Magodoma temani. Jabi wa Super Day anakuona sana. Asumta tari otoirako. Gai. Umepotea sana. Yetore kiego ikarandia nawe. Nairobi Lumumbajeriko. Ando habe liko minena. Ukiandika marokiwa. Magodoma temani. Ukiandika marokiwa. David Yole pesa mwanzo wa Kongo. Ken Cairo na kuona sana. Kennedy Maina, how are you doing? Susan Ichanoge salimia na Gaza makuona tena sana. Kiago pinya jamani. Nokia tasu kurumineki. Adwane kamaro kiwa. Nokagea na mwendo. Ukiande kamaro kiwa. Nokagea na mwendo. Jenga wa Blackwood, kuna mwana wa Duberi salimika sana. Tupatane next Saturday. Shwa, shwa. Ekuanda siarino, kiria indere na ivasa. Eva vana maito makiona. Kirega Yesu. Soko kirega. Kitare kiago mama. Nakiona ira. Oh, toeka niye. Ayu sabi azadati imogete kanyo amogaba igo ndo abona akwajeni Daidano ronde kamera kwa tizuna idano kukune kwa ino TV David wa Germany, how are you doing? Baki mcharanji na kuona sana. Gashoya bitwini. Negoso kwa mbuvaiga okore andasiere Magaire maeni. Negwae okeravi Tarekia kora vimo Nemaitwe mbuvaiga Ate mbuvaiga Asambe manyumagalie Ndiye na gari ya kote kaene Ayu sami Azandaki Agayua oi Mbuvese kayu Veita wako inakuona sana mwana wa Naivasha. Magoshi Muradhi Engineer John Mwaneki ehega sana. Gracie Bonica
Kathenge, Jerry wa Karani, Martin na kuona sana Joy Rizi wa ilimo ya Erij. Basia luto turi atatu, Nikienda ale wakaigana, Amarito magedie mwoma, Ikawasi alimarime angoye, Nakira ngoko umosie, Ikage togodu, Ikage togodu. Shwa! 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 Lakini ameanga mwanda, Ikawasoka ile dudu, Na asiari na maito, Nakitera Yesuku, Yoyeda tokerare, Nananeto keruna, Nananeto keruna. Nawa sana. Tabo Dr. Kathenge. Nani ya Inoro TV, Inoro FM. Good evening. Endaretia guruma na malena, Kaine wani no diraera, Inoko mane na kea, Egena deja seriako, Ingo mano daranga, Eune venaine, Eune venaine. Oh, Sabrano. Eo nejo. Shwa! Watomire joramosi, Naisa mamobasa, Ona maruano ditomaga, Ona kingo toredire, Igetorera maito, Igetorera maito. Etego Dr. Kathenge tudikuna mwana wa live. Rode comments mbili tatu tukisonga kusonga. Tiere ukwelira, Anota mwana lewolia, Babana maitonya mokerai, Tomoko ile manyu, Na emwendo atigoro, Eune nainoba, Eune nainoba, Eune nainoba. Ana sana. Etego Dr. Kathenge. Deviole pesa na kuona baba Chantal, how are you doing? Mangeshwa CCTV na kuona sana Masharia wa Irimo. Mwadhani wa Kanyoro kujulia wonda haya. James Motuko koki ni aje. Oame aluke moa, Orone one muingi suyone wale kalireko. Ie watuma, Unenge tasuma iyo, Na murigo ako mwena kulura kia itu. Yeti kwenda kwa nguku, Koma harifu, Ikibuda kagera vira bombe wange. Yengera vendo, Shamara, Itala gari, Ikwenda kunywa lidani mwendo andikedo atare. Nani orucho, Shamara. Ita mukora waku, Ojira mamutiri ondo, Mwiki unge morata, Akora kwa kienda. Kansira esisi, Amu magalia, Waikaranja madama ike kusoka venda roha. Kwenda kwa nguku, Omagaluku, Ikibuda kagera vira bombe wange. Kwengera wendo, Itala gari, Kwenda kunywa lidani mwendo andikedo atare. Vicky na kuona sana wamboi. Mary Melissa JM. Shiko wa dansa Julia wonda ya John Waro. Kemani wa Sami wewe. Kareke hutinde nario, Itona tiki wago, Indonesia mwina inyo, Agotore munye ndiyo para yakwalere. Jogo na Henry na kuona tena sana Mary Melissa JM. Koro yakwalere fulu, Koro yakwalere fulu, Kwa pare akagera, Ona
ona githie ngai ngoro yakwa riri Ekwe Ivoni Shawara Ondo dia maile misa kamonia mabu ya Kenya kamonere ya remu kamera ne kamere kuta dakinya mbera sho ikondole kalako unda kare kwena ikona mera maiga ine ndo modu ya moneke koria modu ya moneke ne murimo wa mundo mbe Negua baba Masharia wa irimo goita wa goina kuona sana Goita moini domituge Isho hiwa starehe Mika nchogua what you doing Joy weka oh Pere Tene Yedu wa koine Dio sasa Inoro TV, Inoro FM, Facebook na TikTok. Maita 21 wangu aya ni moro Yesona omaua Yera gorigal na kuona sana Sam Josh na kuona tena sana Tadie Yatago Dr. Kadenge Modo moro arua dekero Koro leanda kuligitwa na arua Na kuona tena sana Wasi wangu wako na kuona tena sana Peter Karoka, what you doing? Shiko Abigail ni aje Mambo mami Akai baba Tutikwihita tondu mwihito munene uri nyoni ni wako
Sophie wa GNF Collection na kuona tena sana. Ndema tuine ne wito. Mwenao. Gideon Wagajo na kuona sana. Nyambura Kenya Jui. Richie Kenya. Gracie wa Bonnie Kakrit. Igwe. Ukaide mamarine. Kapelile tibia atoyaga. Ikendia daga gokenia. Dikuagone. Aruruma. Yedaga kalikoro agoi. Ni mwana. Ajiege tarahiro. Anado matina igwa uende sokere. Ya tuokia. Dr. Kavenja Johnny Bravo na kuona tena sana. Esther Majatida mnakuona sana. Shaka wa marefa ni aje. Kenny Cairo, thank you. Monyere wa hawaya, thank you so much. Wa mariria ine kagara ine gado Joy Kaso Otida okiuga ore mwendete takiwa kia moyo ni agegotiga Igwe Ediketera kama mundu anake na pesa ciaku no ndagaga kenda Anga ine amie vero leia. Igwe Kwani leo ni siku gani? Shama
Salimia Ngadenge sana, show iko top, nimemsalimia Dr. Kamau na kuona sana Wangara na Itega wanyina mokua Maise Blessing na kuona sana Wakiekira korara kirabu Asiasia na irara ikiongoeka Sijoragia mami wa wakirako Asono kakara agusiarelia Tewako mana ya wakatiroko Ukenuka hata yojua akuarana Ukenuka hata yojua akuarana Wakirai Madhai na kuona tena sana Madhai watia remotanza Gaidia pita viongo kuma mweki tena sana Wachiko, isi maradikitata Nini kanora ikakai Kuhua zire kaya koyega Tera kona tarefu waika Kakia katwara kaiga kayero kumio Yeso kiso kanda koga ila makeria Nario kiesiro de kona de hapuwe Nario kiesiro de kona de hapuwe Angai Waigoela Nakuona tena sana Baki mchoraji Moga wake kabla, thank you Ismail Dictator MC Mugongo Twende sana Ekango iguate Igwe Gakora duru ni mama saria Gakora tiga irio Ade Tuna Shamara Maendi andoira ngomisaga engai Adunyire nduko etioro engai Adunyire nduko etioro Orako wathire nduko ni Mombasa Iyo ndigegatĩra njokaga ekoro Nĩgũtũma goirwo ndatũma ekoro Nĩgũtũma goirwo
kinyare buru kare maine karito ekegario kama itamata to oyarata ekegario kama itamata to ande igwere ire de akani eranda gotare anjere perisi ukomenyekana tore amwe perisi ukomenyekana tore amwe wokera Tanda ide, agikero mae na kamenda porora. Igana gwete kia ene duko oyarata. Igana gwete kia. Bebota baita mere, agioke ya motoe. Ketira soyo ka umumunye ya moiso. Donde ona kago tiga tidero donde ona kago tiga Francis Moirori Ndakwana, James Matukokoki, Nikki Honest, kaende, David Day, John Mototo, Bowe, Kendo Azami, Eni Muzuri, Odetako Kelvin Joguni Ndakwana, Purity Gabega. Ogoterera kinyare mwendo wako, na sukuru ne ware kiriare mama. Ogethie kothi gwetaraira okerekia, na riu wira nikiwetereire. Are, itie, are, muthoni. Mama Kivinya, endera sere. Mama Kivinya, endera sere. Yakaya kunea, yakatoikarania. Yakaya kunea, yakatoikarania.
nenda kuona mundo wetangu Kelly Jones. Pamela Pam, Lydia Wageshe. John presenter nenda kuona Kinya Susan Njoroge. Joy Kaso. Ijuka waku ndoketa koria wera. Arere ndarekia kera vigia fongo. Kitira koteithia guikara nduka-ini mami. Nokihenereria. Ate. Nomagego waku. Ate. Nokihenereria. Nomagego waku. Wewe. Niguo nguteithagia. Kwaya stoko. Haya. Niguo nguteithagia. Kwaya stoko. Kwaya stoko nenda kuona Pretty She. Johnny presenter ona kesha and shit. Emodo yetako Mama Angel. Ndogirele makalika ekaratisia kukano kehinga siove mukami moge ikaya mayona kamera wewe muduri walikale ate wewe mbabas walikale aku ate teve mamas walikale aku wena magathenge ne walikale aku Iyo walikale ako No wonder. Oh my Lord. Ukienda no walikale yaku. No kinya koro na miaka igana ndia. Every day I need the brood of Jesus. Because he's good. Because he is good. Tena nyimbo iratuteithia. Akire guo. Ndona mwasaruga atiriri. Kaitari na uniform. Nati Queen. Oire tuoyo ekereta nyoni. Ndakuereria nini kogaire. Eteraga kuria aciarĩire. Ere butigarekana na irogi. Na ukienda uthecie hanini. Ndakundĩra ritho ũnyunĩre. Tugasemania thingira-inĩ wanake. Amba wanyina kũgorere magana. Mama Angel nenda kuona Kinya Julia Wodhaya. Emwasikanga wa Kongo. Era thiete ofisi ĩrĩrũirũ. Era kora mũthigari arũngu. Era mwĩra mũthire mũthigari. Atĩra mũrembe sinyora. We sinyora nĩtũgathiĩ witũ. Na ngũrugĩre cai wa majani. Wakahũre na kĩrũngũrĩra. Amba wanyina kũgorere magana. Amba wanyina kũgorere magana. Kariko mũkarĩa cũthũ. Kariko mũkarĩa cũthũ. Ndĩtendi nĩrahingirwo. Ndĩtendi nĩrahingirwo. Ndairĩtua maendereo. Amba wanyina kũgorere magana. Amba wanyina kũgorere magana. Warĩa nyama na wanyua njohiene. Na waithũka tarĩ na mũbango. Reke onio thiĩ tarĩ eni. Nĩũkuonete ciana cia erere. Na nĩũrĩire tũthiĩ ũcokie guoko. Na nĩũrĩire tũthiĩ ũcokie guoko. Warĩa nyama na wanyua njohiene. Na waithũka tarĩ na mũbango. Reke onio thiĩ tarĩ ene. Njohiene ũgũnyuaga yake. Nĩũkuonete ciana cia erere. Na nĩũrĩire tũthiĩ ũcokie guoko. Amba wanyina kũgorere magana. Natũmĩirwo marũa nĩarenda kuoya. Gĩtarĩ kũndũ kũrĩ na pati. Nakĩnjĩra ndikanatige ngita. Amahũrĩre nda cia macindano. Nakĩona marũa ti maiganu. Nĩ wega moke tuonane. Nakĩnjĩra ndagĩtarĩ gathenge. Nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora. Kelvin Kevo nenda kuona na Roy Water. Nenda kuona Kinya Pretty She. Haya. Nĩndĩtwarĩ mũthenya wa Jumathiri. Nĩkĩona nĩ wega ndĩkinye kuo. Kĩonere kĩrĩa kĩganago. Nĩtwainũka ngamera na rũgano. Ĩkĩra njohi pakije cindwara. Oya manya
magĩtũka manengera ikeno mũndũ mwende agĩrirwo njĩra. Steven Gesharo na Kenyesh Maxi Gracie Wap Dominica Crips na mũndũ ũgĩtagwo Pretty C no ndakwo na rĩngĩ na Mary Queen Kamso. Yeah, Gracie. Twakinya na njoya kĩnjĩra ndĩreka wega ndagĩtarĩ gathenge nomenye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ingiuma na iria ndagũitĩrĩria. Barakara nĩ kĩnjoĩ tondũ ndĩkũroretie ũgeria wagane Ngai. I swear. Ndakwĩra geria one ngĩkũra kau Kamero. Makitos ndahota gũikarĩra. Daniel. Etagwo Dr. Gathenge thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM. Good morning. Nĩ thaa thita na ndagĩka 8. Twende sana Mark George. Kaende. Chokona Isaac. Nĩndakũona Tabitha Wanjirũ. Ndũkene na thĩna tũcokere matĩka hinda ya thũire tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũthirire ndagĩkũrehe thĩ ndamenyaga bata wake ona meciria-inĩ make ndariganagĩrĩrwo nĩwe rĩrĩa kũbanga banjeti ndariganagĩrĩrwo nĩwe. Julia Othaya ndakũona nginya Haizo Drums Paul ndĩkũrĩ arĩ na gati ndarĩ iratũ indie mua kĩratũ maima baraka hanini agĩkora akĩmatarĩ na magũrũ ndũkonere na thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ irĩrĩ rĩa kũhoya ndangĩarĩ gũtanagĩra. Michael Mwangi menyaga ũtanaciarwo no ũtanamenya thĩ kwarĩa kĩwera gũtoĩ na marĩ ona thĩna tawe na maũtigirie thĩ ingĩragwo ndũrĩme ona wathiĩ na rũgũrũ gũkora noguo kũhana ona wathiĩ na itherero gũkora noguo kũhana. Ĩno ndĩthĩ ĩno ndĩthĩ ĩno ndĩthĩ ĩno ndĩthĩ atĩ ĩno ndĩthĩ ĩno ndĩthĩ. Jasper Gachunga Rosa 001 Mother wangu nĩndakũona. Tũkĩendana nawe mũrata wakwa mamacio nĩkwarĩ kwagĩrĩru nĩngomba kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe tona wega no tũtigane. Endana nawe mũrata wakwa mamacio nĩkwarĩ kwagĩrĩru nĩngomba kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe tona wega no tũtigane. Michael Mwangi, unasema sijui kudance? Wewe acha wewe. Yatago Dr. Gathenge. Twende sana baba, twende sana baba. Twende. Aitofware wa boy, mamideko. Mwenda koro ganja mwenda kaetangu. Manuma ilumite, iria netangewe. Akende tagada
mwendo agĩtumoma akĩgana mwarimũ mwendo agũthomithia tondũ warĩ kariko iria cia kaũĩ-inĩ ĩwe mwendo ataikara nĩ ũcokie ngoro ona thĩna twanarĩ thĩna kagetha gakaũa mwendo mũrekia nakoiganĩirwo nĩ imbere kwacari. Thank you. Yeah, Quinta Kishi, karibu sana. Kajay, ila kuona. Wa Maria, wa Maema hiyo. Mari Babes. Modoni Kajuru. Iwe mwago waka. Iwe mwendo taikana ne usokie koro. Ona thina twanare thina ekaoi. Kagetha gakaũa mwendo mũrekiura. Ona koiganĩirwo nĩ imbere kwacari. Wende sana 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 babu Ashiro. Ndio kuona tena sana. Unatoka babu Sharina. Ndio kaleshi na kuona sana just me. Waboi Mware Wagaroia TikTok live Inono TV. Tuna sana. Waka George over to you. Hiya. Hiya. Nachaire kwa mwendo kugere. Arere kayo na barete. Ogarure koro umenye kwendete. Mwendo kaikara ne usokie koro. Ona thina twanare thina ekaoi. Kagetha gakaũa mwendo mũrekiura. Ona koiganĩirwo nĩ imbere kwacari. Nelly Wajiko, ninakuona modeta wa Kimathi wa Sami. Julia Wadhaya, oregreda pona John Pana Ifasha. Wewe. Moria wa delivery. Ativaro aduta. Tonde. Ogonde nidira kuriga yingira murango. Ngore gare ta gone ngoniere. Landa family. Ene ndokana gathani ungaire putu. Ondo dukire pia baigere nitarete. Erisi gosia maitone cio isine cia ika. Ati mugere okaimagara ndukagea mutwe. Tonde. Erisi gosia maitone cio isine cia ika. Ati mugere okaimagara ndukagea mutwe. Landa family twende sana. Aya, ndio huyo. Eya. Iliria darire tikaraga karirikana. Izani ndono kokosia kiara hemwe. Ndacoka ndaririkana ikumbĩnĩrĩ iyo. Atheke kawĩta maita merĩ ngatha ya mũno. Ikweri cigo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia rika. Atĩ mũgĩrĩre ũkoimagara ndũkagĩa mũtwe. Ikweri cigo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia rika. Atĩ mũgĩrĩre ũkoimagara ndũkagĩa mũtwe. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Moko igoro, moko igoro, moko igoro. Haya. Kigera chairman gaile kamono na modeta gon matotomato. Ire sine toikana dekia. Ire sine tonadeta. Ire sine togeda na bosi. Era tonadeta veidie. Ikoiko akadera komisi. Ona akoro de totiga dire. Ona toune vakamea. Era. Ona toune vakamea. Ogode karere. Wewe. Shei Junior gaile kamono. Ona Shu, karibu sana Mr. Shu. Atoire ujetaga hati. Areke okanada yasiti. Arele anda butiro era. Okiona rizoni ya kodiga. Era tanatito baby. Ikoiko akanera komisi. Ona akoro de totiga dire. Wana toune la kamea. Wana toune la kamea.
ndakona mono Shay Junior. Aya. Dire na batana. Ya na no kijale go. Aroma na mayo kanale. Abakine ni kaya. Era tonante to gainie. Yengo kanera to isi. Ona parone to akiganire. Ona to ne da kamera kwa. Ona to ne da kamera. Hey, sha. Koma pia. Amagetao. I don't want trouble. You want peace? Aiwa Paul Rugas etabidwa wadio na Manchester diehard engineer kuma Nyadarwa Susan Njoroge kwana na Dickson Bana Trexi Mtonga wajiro Dennis Wanyere Emodo Itago Magi Joseph na Stacy Achienda Big Spoiler Aiko Mwaki Soiko Top Shay Junior Rauga Kadenge ako juu sana Ako juu wapi? Juu Yeni moto Jackson Gojoni dako na nashika mam Arauga Joy ako smart sana Simon Quinta Emodo itako Ken Kairo Kajeni Esta Boka ikinya Abijeri Yakatiga gozi etonduradio Warekane ya joke obole tuonane Ire kofito na exerigezelu Anokono katiga gojero ama Matato siya huito tondo siya Alisia huito na siya ikora Akorando kwaria kati entera ninoke Esa wa Dr. Kavenge Leo ni reo Steve Yoko igwa Ego adilia tiawe Totigana Adodo manere uwe diwoke Ohore dimokano tume maroa Ado hago kajoe yo kajodora Makato siya wito tondo Ira rakane
cia witũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke mama gĩtau Wĩkwĩonera ndĩkwĩra ndĩteonera ũgerio tarĩ kwene ndarĩ mũgũtugi ingĩgũthaitha ndĩguo ngwĩringĩrĩrie ndane nawe ngoro yakwete kwenda matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria na Robert Roger Noigwa Daudi Wakatu Mono marendia Koro mesiga ine makoano etu Irario kwenda Odie serere Odie toaki Maisano maya Atendo die toakene Maisano maya Watato Yada iseida biona ya koma guta Yada iseida biona ya koma guta Roka Odie serere Odie Paisano maya Odie Paisano maya Honorable Mike Michaels na kuona sana churia wanda ya Turesia Mnyambura na kuona sana preteshika Rokim Yekwekera kuokaria kamangene Kwekera kuokaria kamangene Tagaka Etaisi umbore Odie Paisano maya Odie Paisano maya Watato Geitharia Kigera chairman wa Bwana Haya Kadot Johnny Bana Martin Maina ndako na umethera ekipe na Nyambuka Nyanjui Joy Kuso Kagashi Gagishero ndako na Ginya Lusekere na Kelvin Jogu Hey Nidakwendete na kora kadia Nitakwenda koda nyamare aekite mbere Otwendana ukiwa kigeranio Ikungana wĩra ciarĩa monendanana Ine wari ino Ondũ ndĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere Ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũkie Ona tũrĩ nawe ndonaga kawamanisa Ine wamboaga, waniĩ nĩ wamboaga Naboekaga mũno ũkĩhengano icio Nĩ wamboaga, ũimae hatina Naboekaga mũno nanokio ũkuona ndoimĩrie Angai Aya Naboekaga mũno kamera ĩno ĩmenye ũguo Ine wanjĩraga kanda yaku ya mbere Endete mũno kwĩhumba pop scientist Ũkajũragia njagaga gwĩka guotĩkĩ Anonde mũno kuona ũrenĩkĩra Atĩni nĩ wamboaga, niĩ nĩ wamboaga Aboekaga mũno ũkĩhengano ici Nĩ wamboaga, ũimaima matiana Aboekaga mũno nanoko wamatatiana Ivoni na umenitupa kwani sina kakitu Ivoni sina kakitu chaguza mimi Mwanake kukwĩra ti wendo nĩ wendo Gũtũmaga mũndũ ebũngũthurie Gũtũmaga mũndũ ame marathio-inĩ I give up Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ One ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga Ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie Ahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Ingĩ maikara megathirange Ũina mĩciĩ yao etũragwo mugĩrĩrio 1, 2, 3 kamata
cokera boru hena ndo matana igule waina matira igua cokera rege baba twenda sana ni mwanake ngukwira ti wendo ni wendo utumaga mundu e mungwecurie utumaga mundu age marathioni erute muoyo ni undu wa mundu ungi onde uria ararira aigua ni uramutiga uramute tondu arenda mwana iga kumute muithie muikaranie ahota kwirehere munyaka muciĩ ingi maikaga megathirange ina mecie ao tũragwo kugĩrĩrio no cio raina wawatigo ate nĩ ũramwĩra ndangĩhikaga kwenda mwana wapenda na mwana wange mwende mũgũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha tũngĩthũra ng'ombe na wende kwambũkwo onĩ ũrĩa ũrarĩra aigua nĩ ũramũtiga ũramũte tondũ arĩ na mwana iga kũmũte mũhithie mũikaranie ahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ingĩ mahikaga megathirange ũgina mĩciĩ yao ĩni mũtumia wa mbũri iĩ nĩ ndakwĩri atĩ ndingĩmũigana HIV ewe nĩ maica tũratheca waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarire maigane angĩkorwo ndakwe gĩthũri ũrarĩa ngĩinĩ umage nyina wa ciana tuko live sure waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarire maigane angĩkorwo ndakwe gĩthũri ũrarĩa ngĩinĩ umage mama tatiana tacokera rĩngĩ andũ matinaigua wega hau andũ marauga wĩire rĩngĩ matinaigua wega ĩni kũrata njunde kũrĩa na mandemo maku nĩngũkathina arĩ na ndũngĩũka mĩerie na njunde kũragereria ndirica wendo ndarikaĩ wendo wathire atĩa kũrata njunde kũrĩa na mandemo maku nĩngũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka mĩerie na njunde kũragereria ndirica wendo ndarikaĩ wendo wathire atĩa. Tuko TikTok live Inoro TV, Facebook Inoro FM, YouTube Inoro TV. Ada madriwa. Ninabuga hadi ni kuja na ninga ngoja tongo na sitasia siba benya gogo sire aperengera kedoti okere watu wa TikTok mna complain na sio mimi Nina kara kuisha juzi Lokaiga nesiko eko mande bodo Ngoda itarega Era misega inene kama mujiba ya ito dakika 10 yenwe wewe mambo zilelare hadigo kwa jabu Wanyoke more uakiuga negutae kande maigoine etereire abanywa ndaĩkĩire ta kũmenya na ndiaririe agakĩconoka ĩni Jumamothi ĩrarĩ othigũ kwa njamu wanyoke more uakiuga negutae kande maigoine etereire abanywa ndaĩkĩire ta kũmenya na ndiaririe agakĩconoka kageigua thoni dereva utatiga andũ nĩ aje Yang Sakatima Antone Jiro Arab Kagua Samuel Mungai Joki Simon Jakiri ni mwendo ni wango de kireto marua Noni ni wabere de kaivi singedia Ni wakere ni nage kanonge kwera me kwenda Nano menyere ide vendore vitone Jakiri ni mwendo ni wango de kireto marua Noni ni wabere de kaivi singedia Wakere ni nage kanonge kwera me kwenda Nano menyere ide
ikarania. Hey, Samuas, Urauaibu. Widie Kirwana, salimika sana Karanja wa nini Kirwana? Mweko misaga mesiria makanyi kehera, ngoro ekanjira juma nyakwa. Edona kehingo ya konyugona kanda kuona, ngoro ekanjira emwe okoni haregera. Mweko misaga mesiria makanyi kehera, ngoro ekanjira juma nyakwa. Edona kehingo ya konyugona kanda kuona, ngoro ekanjira emwe okoni haregera. Lende tomaga jiganere ngoro ine gazenge. Tomaga jiganere dotange penya. Tomaga jiganere ngoro ine gazenge. Wakare torwe. Kasbe. Eko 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 Simon Six Saiti kama wa maswika MC Joshua Baraka Karajo mesimene da kuona uga kugeithiria andu a G3 G3 na mucie aya ukamigweta na gitio ala wewe wa amezina salimia Karis wa Monikisha emakita tinetera ya kiria ukena geria nakukora ngokena tegiteta maro amakuru wewe emekyotera gwitana jwandikare tina gikeno dakika tano KK wakirigiti ndakuona Anto Construction na mondo yotagwo Julia ya wadhaya no ndakuona Regina na Kwenya Watonyi wa Donyi Rotire bongoina Nekaroga nongoe Siwa chimaga ngore ya maitoito Utumi otare wano Kananga iyo ngorone Eya tomagereria no tokoitera Emamindi gago tengora Ekai yakwa ya keri Oya giro tore muno no gima mwega Aria mberi megegerera Eya igega sira Kone matuko maige Kona gato gakena Ewa kiarire na ukendera Egea na mogigi mwega Kimenya gutigera ngai na gute andu Ona mathina maingira kumera na kunyororia Matiraga tutane iguru tuhotio ngai Magindi gagutengura ngai yakwa ya keri Oyagira tune muno no gima mwega Aria mberi mukigerera ngai aikegacira Utore matuko maingi tukonage tugakena Brand new Oya giro tore muno no gima mwega Aria mberi mukigerera ngai aikegacira Tore matuko maingi tukonage tugakena Brand new ya Dr. Gazenge Prepara kamuno makeria Prepara kamuno Ora vamos de catena Mamigo na niwanga Yana Ona madena maigira Komeno na kunyororio Matira gato kane igoro tuhokio ngai Mamindi gago tengura Ngai yakwa ya keri Oya gira tore muno no gima mwega Aria mberi mwengegerera Ngai aikegacira Tore matuko maige Tukuona geto gakena
Peter Gacaro nenda kuona wagugaithirie Eddie Gatheng na Joe Gacaro. Makwatiana na mothiukari ese mukagu kuria kare utu anesira kamenya andu na itero ria komatini kamenya andu na itero ria komatini matine ne wite igothe no nginya tugathie muthiku na mwaga tukaria tuturesira igakuthie muraraga matine okoro ndikwanyiwa kinyo inge murango akoro nigwaku ngenyedi kana tonyu Esther nadori zondo tugate dikona mwa na mbokire kwati na dede kogererago augate mumara yakatuhura nae yuri kanyama mundu unatiga kurio yuri kanyama mundu unatiga kurio matine negwite igwage no kinya tugathie muthiku na mwaga tukaya tutiresira igakwithie mukoraraga matine okoro ni kwanyua kinyo inge murango akoro ni gwaku ngenyedi kana tonye. Hey, kama maspika mwazo wako wa Kongo Kiragori blessed onadori zondi ukiwate dikona mwa tambokire kanji na tene kongerera wangu aigande mumara yakatohoragana yure kanyama mundu uyu natiga kuria yure kanyama mundu uyu natiga kuria matine ne gwite igwage no kinya tugathie muthiku na mwaga tukaya tutiresira igakwithie guwe koraraga matine nakoro ni kwanyua kinyo hinge murango akoro ni gwaku hinge niendi kana tonye. Nakatina nyimbo jire Joy. No problem. Ya mahoya. Aya. Toy. Ngai mwega emwamukeri magongo na mandoiro Ngai uri mbere tutingĩhotanĩrwo menyaga twakoya oyaga tukonana tũithuothe kuma Kongu nginya kare matũra hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira nyamba cia ita na cia gĩitũ wĩkamatimu ũrũagĩrwo kombo nyamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi menyaga twakũhoya nĩwe Ngai nĩwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nawe Ngai nĩwe Ngai mwene nyaga Ngai nawe Ngai we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri ĩmarutaga tũhũ na mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra noire pomoka we mũrangĩri rakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri arutaga tũhũ na mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩre no tondũ
Maweko makuenga Emagega muno Jira siaku siaovi Etawe honga kumoige Ire dona onigenda Kanokaliga nero Kalirelia obotokia Nahanane nawe Choi Wekai mahida mone Nobone wani ejoe Mwegito kwa moro Na dito gereiria Nakonenge nakoroe Na igongo na ideru Thank you, Dr. Kathenge. Thank you so much. Wow. Amen. Amen. Kamera yako nino. Kamera yako nino. Pastor, doctor. Yes. Hey. Doctor, pastor, sir. Pastor, doctor. Pastor Dolokas. Kai. Manga hii. Kamera yako nino. Kamera yako nino. Mapanga lile. Nione kijana Steve ni mapanga lile. Haya. Urenda juge ate? Ivia do 1 2. Mwiroreri wa Inoro TV. Nini wanyu muthuri wa Joy? Kai. Classmate. One classmate yakwa by the way. No ndaigua ona ki. Nariro kire Inoro atia. Onda ukiurio. We mwiroreri hari uri ni twakena muno ni mahinda maku. Magutwirorera. Na twakuinira. Na mwakena. Tunawapenda sana. Thank you so much. Kule mwana wa TikTok, Facebook. Wetagwo Dr. Kathenge. Yetagwo Dr. Endi Kathenge. Yes. We hau ni ukonya na TikTok yes. Ukithi hari ya YouTube ni uko ni subscribe roguo. Ukithi Facebook uguo, yeah. Na wina rwimbo rweru? Na ndina rwimbo rweru rweto mami. Oh wow. Na muthenya wa Sunday mweri 3 Joy. Okay. Nengaruguruguri hari uguo kiria Kenyatta Road Icon. Na nengwehoya mugoka na mwiroreri wa Inoro. All right. Yes. Thank you so much. Tukiragithia mami we na. Mami to hari ori. Joy umenya mami to ni akoi kuguru ati. Wai. Ukire. Mami ndakugwaire ndame nduri rakoma. We na my brother. Ona ciana cia koda mesi Steve ni. Yes. Na my best friend Yvonne. No na adu akire a Dubai. Dubai gakora ku mweri 12. Oh, you are the okay. Yeah, unaenda Dubai. All right. Okay. Kuno gwetwa go travel. Sorry. Yeah. Wakunde kumagara. Uko ino ne kumagaria. Thank you. Thank you. No athi ukithire my best friend etago Yvonne. Love you tena sana. Mark George. Yes. Turekelie tabari ni tugutige. Yes. Right. Jitagwo Joy wa Macharia muthenya wa Monday tucemani nawe thiini wa Inoro FM turi na mundu gwitwo Jomo Wanyathira twacokia ngatho muno makiri ni ukorwo ugitwirorera na ugituthikiriria kure mwena wa kundu gwitwo Inoro FM ni tukwendete muno na tugagutia. Kwa nini unaongea na actions? Ndi mutauri na njira ya ciiko. Okay. Na rucio tucemanie Joak. Aya. Tabe wambiririe Mark George nigetha nani ndekerie mwena uyu. Mwiroreri wa Inoro TV na muthikiriria wa Inoro FM, asante sana. Tucemanie rucio. Tucemanie rucio thainya cia ruci-ini tuna Njuguna wa Irimo tabarira ya Mwigariko live. Naguo Sunday tugagicemania haria kama kawaida Club Chaos Kasarani muthenya wa Sunday. Nie njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Dina ni njitagwo Joy wa Macharia. Tucemanie na thiini wa Inoro FM muthenya wa Monday kuma thaa inyanya ginyagia thaa 10 turi mundu witagwo Jomo Wanyathira ngatho cia mwanya muno makiria kuri we watunyitirira. God bless you sana. Mundu gwitwo Sohi wa Ithafethi tumikirie mundu uria mena mundu gwitwo Gordon. Gordon, thank you so much. Gordon wa digital. Asante sana. Yes, asanteni sana. Twende sana Mark George. Inakie hakiki munoma inare borura Idea na kite kuigana katemya kamege araha ikwena na rege
Ndike mundu mwega maica-ini, ndike mundu mwega maica-ini. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Ndete thimu nyingi nikunyua, na ngate mawira nikunyua, ngahitiria rata no kunyua, ira ndigire nikunyua, ira ndigire nikunyua, nikwemena rege ni maria na neka maica-ini. DJ Mac George. Jomosha na Shabiki Jet X and nyakuwa a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakuanga on off. Sasa niliona hii Jet X wakati na login na nikaingia, nikasema acha niingie nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni skume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Mimi nimejiomosha na Shabiki Jet X na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomosha na Shabiki Jet X, not for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 428. Wemwega njetago Mary Mihaki na nĩniĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu, na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku, ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Subukia. Wasobo. Nediga. Iwange sindwe tie umba ungore. Ekama kisingi ondorambaru. Yagete kilifote muko. Yakiriona ndenita nagote. Yagete kilifote muko. Yakiriona ndenita nagote. Wendo wadiko isini ndiangulie. Kiria kwa mandu nyumbanile. Bendera yarikie arurukio. Niukomenya jetago asumbu. Ediko isiti tarere aliatene. Kiugo wendo kiali uthithi muko. Wendo siondo alikwe idhanira. Diko isini ndia tutanukane.